Kũrarĩ na gĩcanjama taũni-inĩ ya Kiambu, andũ arĩa marĩ mawathe na maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara makĩhoya ũteithio magĩthara, kwahithũkio amwe ao matirĩ mawathe, nĩ gwĩtua makoragwo magĩtua nĩguo maiguĩrwo tha. Tũrĩ arakaru mũno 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 tondũ andũ kwanza andũ a Tanzania macokete kwĩ gũka makarehe andũ ao magetua andũ nĩ cionje Makagiria arĩa onje maheo wheelchair, makaheo makarehaga ciana andũ agima gũthũkũma nao. Mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e cukuru, na mwana ũyũ ndarĩ cukuru, mwana ũyũ nginya arethugumĩra hau tondũ nĩ erirwo ndakoime hau. Kũringana na obithaa ũmwe mũruti wa wĩra wa kauntĩ ya Kiambu ũrĩa ũgatithagia tigiti wa ngari, kahĩĩ ka mĩaka ĩtandatũ na karĩa getuaga kĩonje na gũtindĩkwo na gĩtĩ, karũgamaga na gũthiĩ gwĩteithia na thutha ũcio gagacoka gĩtĩ-inĩ na gwĩtua kĩonje. Mwana ũyũ areheirwo nĩ mũrũ wa nyina oka amũtiga harĩa thaa 11. Mwana ũcio ahũrĩtwo nĩ heho ethugumĩire ona rĩngĩ ũkona nĩ emĩrĩire, no tũtingĩtĩkĩra kuona ciana gũkũ cikĩrĩa thĩna getha andũ angĩ meteithie. Hwainĩ thaa 7 ciakinya thaa 8 rĩ, brother yake agoka akamba kũrogota mbeca iria ciheanĩtwo, agacoka agathiĩ akamũcenjia akamũtwara handũ hangĩ. Thutha wa kwambĩrwo mũtego, kũrahithũkio atĩ kũrĩ angĩ atano arĩa maretharire mamenyekana. Nĩkĩo njoire hatua ndanyita mwana, ndamũnyita ndamwĩra wega arũgame athiĩ agathugume, athiĩ athuguma wega, ndamwĩra oke ateng'erete na oka ateng'erete. Tuona mwana ũcio nĩ mwega na nĩ mwana able, mwana ũngĩhota gũkorwo akĩthiĩ thukuru na akorwo akĩrĩkia maũndũ make ma o mũthenya. Andũ a Kiambu thomai, kaba ũthiĩ children's home ũhe mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ nĩ ateirwo nĩ aciari ake kana aciari ake nĩ makuire, no ti andũ aya mare pretend atĩ nĩ cionje. Tondũ nĩ tuonete ona ti wa mbere he ũngĩ twĩrĩga kũhe wheelchair athiaga ta nyoka na aigagwo harĩa rũgongo, na ũhoro ũcio ũtuĩrio nĩ thirikari ya Kiambu tondũ mũndũ ũcio nĩ amenyekete. Rĩu marenda obithaa a ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩre na maobithaa a ũgitĩri kũng'ethanĩra na njĩra ĩno ya gũkungia mũingĩ wara. Mwana ũyũ ingĩhoya twĩ ta thirikari ya kaunti tũhote wega mũno kweheria andũ arĩa tũramenya wega ti andũ ti andũ aremavu na nĩ tũhote gũkorwo twĩna andũ arĩa tũramenya wega nĩ andũ arĩa mahotete gũkorwo me cionje na nĩgetha ona angĩkorwo nĩ ciana ici ci cionje tũkorwo tũkĩmenya wega kũrĩa tũkũmatwara no tũtigakorwo twĩna cionje ciana cirehota gwĩtwara cionje andũ marahota gwĩtwara. Mwanake ũyũ oka thaa icio ingĩ oerwo hatua anyitwo na mwana ũyũ tondũ abatiĩ gũkorwo e cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.